igokorwo a private wedding but also again ne handu hakinyaga andu makarora miena yeri mwikuyu ngiria atiriri ona rumwo ni nyoko na kamukwa akora wale wengi ni wenye walituangusha na ngeni aria matwirite just do it. I'll just be there. Nitakuwa hapo. Indareganie guthimwo na karurigi tondu kionekia kwa ni kinene uria nie ndirakionwo umuthi tiguo ngakorwo rucio tondu rucio nie no ngwarama. Yes, karibu sana ngunyite ogeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media na nyambe ngucokeria ngatho cia mwanya niwe utari wanoga gukorwo ugiturumirira ukirorera video citu ihinda riothe ndakorwo ngigwikirira video ni ukoragwo kiri wa mbere gukorwo ugitwamukira kana ugikorwo ugikirorera na muthenya wa umuthi tugura kiona tusainite gusaina twina my triplets na ndiamenya ngoma host marika nginya ri atiriste na muthenya ni nyuma na akirigiro gia taringi twahota gukorwo turi andu ta atandatu kana mugwanja uguo basi twekora turiana. Anyway gugitia geni ni titagwo Nyarari ya Murang'a na itakoria marigu ndenda tuthie imwe kwa imwe kuri our triplets mabe matugeithie matutariria atiriri makoretwo mahana atia kuma kwirigana. On my left side, how are you? I'm very fine. Ni geto Anthony Triplets na ni gode wa mwisho hari mahatha macio matatu iwe kipinganda ni kipinganda ni kihinganda wow and I'm proud of that tondu no ukorwo uri the part of them no kirathimo kia Ngai tukoretwo twina thayo kuma kwirigana till now ya na nitwakena ni gukuona ona ni ndakena muno ni kumumiti ringi tweregaina hindi ya kesha ma kuri oguo AIPC Gatumo Church matukigoca muno no tukwari mwega waihuritwo ni irathimo cia Ngai na wega wa Ngai ukionekana na nokio twiha umuthi ni undu wa riri ucio and guys you look she look the meal muri athaka muno on my right side na ni ngukwira karibu muno thank you kuitu Gatumbo Wisenga Gatumbo rorete gukorwo wa munyoro na ndigitagwo Joel ngakena muno nyundu wa kugena hinda riri na niwe wa mbere hari mahatha ni the first born ni ni kuga haya niwe kuga ni kuga kogo ni umathaga eria muthi atari hakuhe ejuge ni muthuri mwende giikaro kiu kogo ni ngoyana directions ni ngoya mawira aya ndio magayagira mundu ngomagaira wega we Mose twira bori we ando bi ukateithie mawe kuruga yes nitokoretwo twina thayo that's nice yes to our second born na ni wa keri geto Moses Triplet nitwakena muno gakunia guku gwitu Gatumbo Nyarari twirigaine hindi ya kesha utuko wari mwega muno twagocire Ngai na rio cio Ngai niguo tukinyite giikaro giki hwaini wa muthenya wa umuthi amen thank you karibu sana no urarugira andu nino ndirarugira andu okiriaga ngiriaga njiragwo ndi munene gukira andu aya ikwirwo ni kuona twonaga tondu niguo gukiri makigane na thutha makigane thiete na mbere ati muno kimwe kumakira na reke njuge ona ndimira makirire mwena ucio kio tuhana na ithuothe ni hatia kona difference ana merori ni arona kuma kwirigana ni arona Mose no arathi ongereirio uguo riri wa Ngai ni riri wa Ngai ni favor ya Ngai yes wow karibuni sana na twasana thie na mbere mwirori nyambe ngumenyithia ati video ino turashutira imwe kwa imwe kuma kundu kuikene ta 45 Portland ni Portland ai handu hoikene ta Gatumbo guku ni Kandara county ya Murang'a na nikuo tuhetwo handu hega kwina garden njega muno by the way na ungienda gukorwo wina function o yothe wina birthday party taringi ni wenda guka gucera guku na arata aku ni kuri na irio kuri na nyama choma kuri na drinks na ukaigwa ukiri sorted ni mukawa munene uikene ta 45 Portland kundu kuikene ta Gatumbo guku ni Kandara karibuni sana na bane guhogi mwikirira hau uguo. Now to our triplets. Yes. Mumekuwa salama. Kabisa. But then nimewamiss. Ndio kane mumisaga. Mimi na wamisingi sana. Na koragwo they fan wanyu kuri oguo Facebook ile.
Nyingana to notification to ndehagira muita Anthony Triplets, Joel Triplets ninyonaga to notification na ga comment muno by the way. Ngona nyaragia rĩo. Andũ acio ngona nĩ ma very supportive. Wewe andũ arĩa makuria mwaikurumirira. Akiriguo. Gũtirĩ ũndũ mwega ta wahanda ũkarĩmĩra na ũgatigĩrĩra nĩ wagetha. That's very much important. Na naona mko sawa sana. Mno mũrathomithia kũrĩa Triplets Computer College. Ithuĩ no tũrathomithia ona ndagĩka ĩno tũkiuga tũtũngane nĩkuo tũkumĩte na kĩanjuge tũrathomithio tũkĩruta mawĩra mangĩ ma online ũhoro wĩgiĩ digital marketing, ũhoro wĩgiĩ graphic design. Rĩu nĩmo tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩrĩ. Kwĩna andũ makoretwo makĩũria hihi nĩkĩ tũtarĩ tũragĩa na ihinda rĩa kũruta rwĩmbo rũngĩ. Rĩu harĩa tũkinyĩte tũrogia tũrore mĩena yothe. Tondũ kwĩ hĩndĩ tũrathiĩ tũkoretwo twĩ nyĩmbo-inĩ mũno na ti kuga nĩ ũru. No maũndũ mothe magĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ maũndũ mothe nĩ maitũ. Still na maũndũ megiĩ kwĩyaka no nginya maũndũ macio mothe tũgerie ku balance. Koguo tutiorete nyĩmbo-inĩ na ũru no mawĩra bado na kũgeria gũkĩgarũrĩra mĩena yothe ya mũtũrĩre. Mũndũ wĩtwo Anthony, taririkania mũndũ wĩ harĩa ũguo cukuru wanyu wĩ ha mũthomithagia course irĩkũ na angĩenda kũmũkinyĩra rĩ kana kũka thukuru-inĩ rĩ angĩmũkinyĩra na namba ĩrĩkũ? Okay, thukuru witũ wĩtaga Triple Computer Training College ũkoragwo harĩa Kandara town igũrũ wa bengi ĩtagwo ya Amica. Mũcio tie gũthekerera Mose arora muno ngĩhĩtia athekerere nĩonekana nĩ mũkeni mũno Mose. Ũguo ĩ harĩa igũrũ wa bengi ya Amica hau niho tũkoragwo second floor room 209B. Hau niho tũrathomithanĩria kothi ciothe ciĩgĩkaine na ũhoro wa computer. Tũkathomithia applications ciothe cia computer na oho tũgathomithia graphic design na online marketing. Ũguo moka harĩa tũroya andũ othe. Kwĩna andũ maratũragia magatũria rĩngĩ mũndũ agĩire kana rĩngĩ ndakorirwo arĩkia form 4 ũngĩ nake agatũria kana hihi kwĩna part time. Nĩtũramera computer ĩrathomwo nĩ mũndũ wothe ũrenda kwĩgwatĩra ũgĩ wa computer. Na nowadays nĩ wega mamenye atĩ computer ĩkoretwo must do course. No nginya ũkorwo wĩga computer tondũ nowadays kũringana na the current technology rĩrĩa mũndũ egwatĩra ũgĩ ũrĩa wa computer nĩ arakorwo ena chances nyingĩ mũno cia gũsecure mawĩra na gũkũ nja. Tondũ nowadays I think ona andũ tũgũkinya ukorage computer nĩra take the wide range ya mawĩra maingĩ mũno. Ũguo nĩkĩo tũroiga atĩ mũndũ o wothe wĩna willing ya kwenda gũthoma na kũgĩa na ũgĩ ũcio wa computer no ke harĩa Kandara town igũrũ wa bengi ya Amica. Moke harĩa na nĩ mekwĩgwatĩra ũgĩ ũcio na tũtirarĩhia goro. Na at the same time thukuru witũ nĩ registered na TVET. Ũguo nĩ kuga certificate ĩrĩa tũraheana nĩ certificate valid na nĩ certificate ĩkũhota kũmũteithia. Ũguo oka harĩa everything maũndũ mothe nĩ catered. Yes. Wow, koguo we ndũkegwatia atĩ anga ndwathomire kana kĩ kothi ya moko thikũ ici by the way nĩrateithia. Wathi wamenya ũhoro wĩgiĩ digital and whatever ũthome ga course gaku ka you know ka computer na basic links nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ sorted. Tondũ thikũ ici by the way ona andũ aingĩ magĩthiĩ gwetha mawĩra no mũhaka ũkorwo wĩna computer knowledge. Tondũ thikũ ici nĩ ũrahũthĩra kĩndũ kĩũĩkaine ta macini ici cia computer na njĩra nene. Ningĩ maũndũ magĩcokete online no mũhaka ũhoro ũkĩhota kũhũthĩra mĩtambo ĩno. Our Triplets he rũgano nyonete rũgĩkorwo rũgĩthiĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Hena episode ndĩrona mũrekĩra ũguo na ndirahota gũcibuatithania wega kona tũ Triplets tũnyitĩtwo twĩ twana. Ta rĩngĩ no ũtarĩrie briefly nĩ episode yake ĩyo mũkoretwo mũkĩruta? Hena tũ episode tũkoretwo tũkĩrekereria nenda-inĩ na nĩ ũndũ tũraikarire tũrona tũrute. Ũndũ wa mbere nĩ kuona mahali Mungu ametutoa na harĩa tukinyĩtie kwa ihinda rĩrĩ imekuwa safari na imekuwa safari ya milima na mabonde. Nikuga tumeboda. Actually on some of those episodes kuna andũ maroragia kana nĩ true story. No maũndũ macio mothe nĩ true. Tondũ maũndũ macio mothe nĩ marĩa tũhotete kũgera thĩinĩ wa mũtũrĩre kuma rĩrĩa twaciarirwo mũthenya ũrĩa twaciarirwo ona tutanoka gũciarwo. Kwa maũndũ mahapenirie andũ batarĩ mamenya. Mũtanoka gũciarwo mũrakĩmenya atĩa? Episode ĩyo nĩ ĩratigirwo na thutha. Nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho. Twacokire kũmenya atĩ ithuĩ twokire thĩ ĩno hena gĩtũmi na twokire thĩ ĩno twĩna yani ũndũ wĩgiĩ kĩrathimo. Kũringana na ũrĩa awa mamu atũtaragĩria
Rĩrĩa tũrafocusira kaũndũ kau gothe kuma hĩndĩ ĩyo nginya harĩa tũkinyĩte, tunaona kweli ya kwamba sio kubahatisha, ni Mungu alikuwa amepanga hii maneno. Now what happened there before mũciarĩtwo? Our mom he ũndũ atwĩrire by then, agĩtwĩra hĩndĩ ĩmwe mũritũ, hĩndĩ ĩyo I think arĩ o mũciĩ, nĩatũmirwo nĩathire hau nja, hĩndĩ ĩyo kwĩ kĩndũ ũtukũ, nĩaimaga hau nja kuoya tũkũ, na rĩrĩa aima nja kuoya tũkũ hau nja rĩ, nĩarorire igũrũ na akĩona mũndũ ũhana mũraika ena kaũndũ keho ka whitish, mehumbĩre yake, hena mathagu, kaũndũ kau our mom nĩakoretwo agĩgacokera, na rĩrĩa rĩothe tuikaranĩtie hamwe nake, kaũndũ kau nĩkamũkaga thĩinĩ wa meciria make. Koguo nĩ kaũndũ kamũkaga meciria-inĩ mũno, na nĩ karĩa twendete mũno makĩria gũkinyĩra kaũndũ kau akonangirie atĩa. Koguo nĩ kaũndũ tũkoretwo tũgĩciria mũno, na ningĩ tũgacoka tũkona maũndũ ũrĩa mara happen in life, tũkonaga nĩma it was not just in vain, kulikuwa na sababu. Yes. Na mũraika ũcio kana mũndũ ũcio nire nĩakorirwo akĩmwarĩria? Kĩrĩa amuonire actually ndahotire kũmũface. Our mom no kũrorire agĩcoka na nyũmba, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũritũ. Hĩndĩ ĩyo ndakorirwo yangu, no ingĩmũria arauga atĩrĩrĩ, nĩonire mũndũ ũcio ona anyitĩte kĩrĩkanĩro na ambataga tarĩ stairs arakinyanga, no nĩaramwona live rĩera-inĩ. Ũndũ ũrĩa ona mũthĩ ũyũ ndarĩ ataũkwo nĩguo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũmenya ũndũ ũrĩa acokire kũmenya ona mahatha tondũ hĩndĩ ĩyo nĩakĩroretwo na akona ena mahatha, no ndamenya kana nĩ matatũ, either angecaga nĩ merĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo acokire kũmenya nĩ makĩria akuĩte ti kĩndũ gĩa kĩrathimo na ti kĩndũ oro ũguo. Wow, that's so, hey, that's new by the way. Niĩ ndaigua mũndũ aiga nĩaronire kĩrĩa. Kana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Moses? Nĩguo, ũcio reke tuge ũhoro wa kĩrathimo, ti ũndũ oro ũguo, tondũ nginya kũringana nginya rĩrĩa mami witũ atuĩkire wa gũtũciara, ũndũ ũcio woereirwo nginya itũra nĩ ũhoro wa kĩrathimo, ũndũ rĩngĩ ũterĩgagĩrĩrwo atĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gatumbo no kuonekane mahatha matatũ. Koguo ũhoro ũngĩ nginya andũ nĩmakire nginya mũciĩ kũrora ũhoro ũcio kana nĩ ũhoro wa ma, andũ magĩũka mũciĩ, andũ a itũra angĩ nĩmokaga kwĩ our mom kũmuona, tondũ nĩmamakire mũno makĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai mũtumia ũyũ tondũ arakĩrĩ mũritũ rĩ, ora gũtwĩra ũhoro wa ma arakuĩte ciana ithatũ, tondũ nginya nĩngũririkana my mom agĩtwĩra ũhoro atĩ rĩrĩa rĩngĩ athiaga kiriniki handũ akĩringa atĩ nginya rũĩ rĩngĩ nĩahotaga nginya kũringa rũĩ. Koguo nginya kũringa rũĩ we arerĩgĩrĩra atĩ mwana rĩngĩ akuĩte mwana ũmwe, na kũngĩkinya arerwo gũkĩa rĩngĩ mahatha rĩ, areciria rĩngĩ nĩ mahatha merĩ ũrĩa andũ magĩaga rĩngĩ mahatha merĩ. Koguo wonekire nĩ ũhoro wa kĩrathimo na ũhoro wa ũngai atĩ gũkorwo atĩ akuĩte ũritũ wa ciana ithatũ. Koguo andũ nĩmokire mũno makĩria thĩinĩ wa gĩikaro gitũ, andũ makĩanjia gũkenerera ũhoro wa kĩrathimo kĩa Ngai tondũ ndwarĩ ũhoro wa kawaida. Yes. Wow, that's so encouraging. Twahutĩrĩria episode ya before you were born, after you were born, ũrĩa andũ a itũra makenereire, twana tũtatũ nĩ twaciarwo. Episode ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ episode tũtarĩirie ũhoro wa our grandfather, na nĩwe guka witũ, ona gũtuĩka kwa ndagĩka ĩno nĩ mũtigaire ahurũke ũhoro, na no nĩanyitire itemi inene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthingi ũrĩa tũreretwo naguo ũhoro-inĩ wa wĩtĩkia na ũhoro-inĩ wa kanitha, reke njuge guka nĩwe ũplayĩte role nene mũno tondũ nĩwe watũmire tũmenye kanitha. Na koguo rĩrĩa guka twaciarirwo, kuma oro harĩa twaciarwo, na nĩatekire part nene mũno harĩ gũthiaga thoko, na athiaga thoko specific. Athiaga thoko ĩtagwo Kagũndũ-inĩ, na athiĩ thoko kũu Kagũndũ-inĩ nĩgwakinyaga handũ to such a point tondũ nĩamenyete etagwo guka wa tũmahatha, ũguo na nĩgwakinyĩte handũ ndagũraga indo. Mũthenya wa thoko akoraga cinjige cigũrĩtwo, ũguo nĩ ta kũheo aheagwo, akaheo mũtu wa ũcũrũ ũtukanĩtio mĩthemba, nĩokaga na indo nyingĩ mũno itiganĩte, maguta ma thamaki, whatever, okaga na indo nyingĩ mũno. Na apart from that, agĩkinyũkia ikinya rĩngĩ rĩa kwenda kũmenya mahatha maya mekũgĩa na mũthingi ũhana atĩa gwakinya nĩ maũndũ ma kĩroho. Ũguo nĩahotire kũ-introduce kũrĩ ithuĩ ũhoro wa gũthiĩ kanitha, ũhoro wa gũtuĩka arũmĩrĩri ega a kanitha, tũkĩingĩra Sunday school, na nĩamĩkaga sure ndanatũtiga. Ũguo na nĩeraga our mom, harĩrĩria ciana icio tene
tondu ngenda ngiuma nyumanie nao uguo naiko mai mama ni mokaga kanitha mokaga thutha mutheri ithu tuthiagira na guka uguo ni ahotete go play role nene muno makiria na apart from that haria tuka kwimenyera na horo agutauka horo wa muturire niokira agitwariria maundu maingi muno na maria turirikanaga umuthi ni atwiraga uhoro wigi urefi uria tutabatie ni kuingirania na uhoro wa riu na ni atutaraga na agatwariria maita maingi agatwiraga taru ungirora atuyaga for example na murefi fulani thiini wa itura ritu atu warora muturire wa mundu tocio ri uguo niguo mukwenda inyu mugaikara ni aturite atwirite ni wega munyarare kindu giothe gitagiriire miri yanyu na kindu kingi muthukiria rucio rwanyu na apart from that uhoro wa mahoya ni amekaga each and every hwaini ni atwita tuhoe gwake tugacoka riu tugathii gukoma no ni amekaga sure in each and every time arahoya mahatha mothe matatu me hau na tungiakorio hena umworaga no nginya ungiatariirie guka turahoire hwai na we tutina kuona urariku no nginya ungiatariirie horo ucio wothe uguo ni hari na episode tuhotete gukava uhoro ucio wa guka uria akoretwo ari supportive guka ni uhoro ucio wa gukura kiroho ku introduce uhoro ucio wa witikia thiini wa kanitha na uhoro wa gututara makiria uhoro wigi gutigana na indo iria cingituthukia na makiria uria iria umuthi turona cigithukia anake a mahinda maya yes wow gukaro mama kwega kuraga misi guka wanyu ni hanana na guka witu nake ni mutigiri twa muthikire like 3 months ago onake ari mundu supportive muno tondu ni ndakirirwo ni cucu na guka mari very supportive na guka kwasa ni ajiraga na ni atwiraga kaingi twina kairitu gaitu kindu gitangi muteithia tigana inakio thaa ici ikirira githomo tondu ona athuri aria mekwa thiko ici marenda airitu athomu mundu wina kindu giake you know guka witu nake ari supportive no ni atutaraga muno no athuri acio ri ngeithia mahurukie hega mathi na mbere na kuhuruka niguo eni kuri na episode ingi mundu gwitwo Mose njuge uri kuringana na uria tukugite horo thiini wa society uria matuhereire turi atatu ati mucio no arike guciarwo ciana ithatu cia mahatha ni tuonete ni matuteithiriirie muno makiria tugithoma ringi ni twathia uguo ringi mama na my dad makarituhirwo ni horo ringi wa school fees makiria hindi no twahirikia kuingira thiini wa college ni twagiaga ringi no horo wa gwika ringi cai na society matuika gutunyitirira muno makiria tu ni maramenyaga anake aya haria maumite na mwerekero wao no turia tukugite hau gabere turereirwo kanitha-ini ringi ukona ringi ni turathie tugetwo nginya kanitha-ini tuthie horo nginya wa kuina tugetwo ringi nginya kanitha-ini tuthie tukaine nginya society magatoerera na magatuika gutunyitirira nginya horo wa githomo nginya rira turathoma thiini wa college yes ngorie mundu gwitwo Joel harikire iria ciothe video iria ciothe twandika ndui kana ni turi twahutiriria challenges mwanagerera because I believe gukorwo muri ciana ithatu cia mahathari mwe mucio mweri no nginya hakorwo hena mathina mwanagerera ona kumana kuri society tondu ti andu othe taringi ona makenagirira mucii wina ciana ta ici uria muthomete haha mukinyite no tuhutiririe maybe some of the challenges mukoretwo mukigerera kuma hindio mugikura ona nyambe njoke thutha he kindu gigwitwo episode iyo Anthony aretha uhoro wigi guka witu ri hindi iyo gutiari kwana gutiari kuhuthu kwari kuritu miaka iyo na ukonaga ati hindi iyo mirire mihumbire iyo yari thina guka ucio igwa tukikwirania ni arikirie kuhuruka guka ucio ithu turia ciana tutimire tugurirwo kiratu kia nduka oyaga inya maundu indo ta tairi agatuthondekera iratu whereby ona turatu tuu tumwe ni tutuigite tunyamu tuu tukonde tutura twikiririkana ithu turia ni tutie twakira kiratu kia nduka na kiria gicukire guka thutha mutheri ni tari ici cia bafu iyo ni cia mbere gwikira baithe ko ni kuga iratu ya twekeraga hindi iyo ni ria guka witu atumaga we mwene agaturehere atuthimaga kiroko hwaini au kana kiratu tondu yatumaga iratu so hindi iyo hihi ithu tuona kaundu kau tukona tari simbo ya thina na tukona andu aria ni marekira iratu njega away from that ona hindi iyo ni ugukora ona mirire agikorwo hindi iyo mwana umwe ni yari thina kuri ici na ithu turi atatu
ithe our mom ha ni very true our mom ni atwira ko hindi athiaga he kamutike hau nja gatemirwo he matunda magwaga hau thi ona ndenda kumenya kana ni mariagwo ni andu ithe ni ithe twari mbere kumaria tondu oya gatwira tukaria tondu ni arona ithe ni turirire muno ndari na kindu kingi angituhe ukoguo no koya tu matunda tutu agatwira tukaria so our mom ni mastruggle a lot hindi onake our dad hindi ringi nake kumatha ni athire ndari hakuhi na gutiri kindu kiuru ta muthuri handu ni athie etha kindu akiria kugirite na amenya thina uria tigire mucii koguo ona nginya our dad ni arigo a bit ashamed gucoka mucii atari kindu na ni aramenya situation iria atigite mucii koguo aigwa ringi ashamed we ringi ona ni ekuraririra koguo uria watigirwo wira munene ni our mom ukoguo gutikoretwo he handu he hahuthu githemba kiu na hindi o ninge twoka ninge tuingira school kana riria twoka tuingira thukuru ni wakora ninge school fees ni atwika issue hindi o ni nguririkana na riria twaingira ru primary na hindi o undu kuu ke thiini wa episode ya 3 riria maybe tukurudi umuthi ni wakoraga riria uniform cia gurwo kwi andu matetikirie nima he uniform cia gurwo na matha ni makaroka thukuru. What do you mean? Actually they came to confirm mokire gu confirm kana hihi kuna uniform ciguritwo nigetha mahatha matatu makaingira cukuru. Yeah. Tondu undu ucio ona ni kuigwa maigwa makaiga he ndena ta kwena uniform koguo ona ingi meokaga gwitu ati moka kuona mahatha no marenda guka confirm kana hihi kwina uniform kana andu acio ni makaroka cukuru tondu matietikagia no mugurirwo uniform kana muthie matietikagia na hindi ona tuingira thukuru it was not that simple hindi ona ingi muguthie ni muguthie thukuru mutarite mucoke ningi na mucii ukore ningi ona kuti kuruge so I remember one day our mama to oimire mucii agioka thukuru tu primary noka guturia hihi no cio woire gibawe kuigite handu agonda mwana mutu wocu no kia kiuga etirwo turi atatu tugithie haria rugiri-ini rwa thukuru tugithie haria tumwithuthurie no woire gibawe ni ona kiria kia ndangire muno and I think no Ngai ni mwega tondu ona ni mwenyewe ni ndimuragia ciugo icio ona umuthi uyu na Ngai ni muira ngamuria wicua wokite nyundu wa gibawe thukuru ndokite nyundu wa gibawe tondu hindi o twina ka my brother karamuririra kare ni arenda gukagonda mutu ucio na ari kanywe curu kahote kuhorera koguo aroka guturia no cio gikorwo ohete gibawe ithe ni twathi no actually thona twamona gate-ini twira riu uyu ni ateithikirio kana kamucere no kumbe aroka kuria no woire gibawe so kiajuge kurerwo twi triplets imekuwa challenges kwina andu mangigwa tari hihi tari kaundu ga gutuga kana tari kaundu oro uguo lakini imekuwa safari ni kaundu gakoretwo ge karitu muno hindi ningi ni twathie ningi twaingatwo ni school fee ukaiguaga our mom ni aracinirwo ni atumia aria angi hindi o he handu ringi riu tani ni nguririkana muthenya umwe tukuingatwo our mom agitwira hatiri undu ungi tuthii kienda tugatwe miciri na miciri iyo ni kuga twamituo muthi ndikarihwo muthi kana irihwo rucio ni tuo itwarwo center tweterere bia ikaimata mweri ucio ungi no tugitwa miciri na wa mam ni ndikana he mutumia wogire akiuga riu ciana citu ire ingatwo na kwina ciana cina 100,000 ku thiri no ni ndaina mukari tondu ndendire kumenya no cio waiga uguo ngikora atumia ni ithio maronaniriria I think kuanga na hiyo sign ya kuonyeshana na mdomo ni undu magonyaga kanua ngigo ndahiukirwo ngira my mama matwananiriria na kanua no he kiugo kimwe my mama atwirire agitwira we kindu ku assume mundu onaigua no assume mundu onona nona yani our mama ule ndimuthomete ni mundu tangithikiriria negativities ona kungikorwo handu haritu haana atia so it was not that simple mundu gitoma sani undu uri kuririkanaga taringi mwanerwo mwita mahatha matatu taringi ugituma ngoro yaku igue ta ukuinama undu wa mbere twarikia ringi primary tugithie ru secondary andu ni macokire makiurania riu ri angiko ni marare magirirwo ni horo wa primary ri secondary niyo mekuhota koguo tukarigwo tukone tigwa tukihoteka muno ni miario ya no turaigua na ku andu uria marenda kuga
tukihoya Ngai atuteithie tuhote kuingira high school kwa hinya wa Ngai ni tuingirire high school no ukorwo aingi ore kuringana ora metikitie na kuringana na condition ira twari nayo ni monete aguti kunene mangithie aguti guthoma marathoma kuringana uria makioya ni anake atatu makoria ngikorwo mwe ni aremaga mundu ri atatu niyo ekuhota na ringi ni marakiona ringi my dad condition yake nginya ringi ni arathii ugwa kaga wira koguo ni tuigwa ruo muno makiria tukona no tukahoya Ngai muno makiria tukira Ngai kungikinya tukire gikaro giki twita kirathimo tukanareke tugaconoka tukanareke tutikia guconoka endireke tuka guconorithia tho citu na kwa hinya wa Ngai tukihota guthoma high school na tukirikia ningi twarikia high school ni tukihetuka mundu agikorigia na kothi renda gwika hau ningi tukiona ringi ni tukuritohirwo muno makiria no tukiingira thukuru my mom na my dad magituka gitwira asa mutigo ikara mucii oro uguo Ngai ucoro ari na inyui hamwe tugithoma rĩrĩa murari high school ona riu ari hamwe na inyeru mwathi college na tugithii college ara riu toka riu gwikira igeranio niho tweka ringi cai na tuona mbeca cia gwika igeranio na tukihota gutoria githomo kia college. Yes, wow, that's so nice. Heka undu kuongerera hau mundu wetwo Anto? Okay, hena kaundu kuongerera na makiria guhutia ora Joel akorwo atariria ni oiga he handu twathiete kana he handu twatua miciri na mugundo ucio mamu ni gukombora akomborete na ria twatuaga miciri iria ri ni twageire na horo ucio wa kuigwa twarituhirwo ni mbica ria tuonire na uria twaigua no ni kuri undu ucio mamu atwirire na undu uria twaplayaga nginyagia umuthi atwirire ni wega mutue gutiri undu mwaigua na mutue gutiri undu muona na mamu ngwiciria atwirire uguo ni thega tugie na horo ucio wa kwenda focus now na miturire itu kindu kia mbere mamu ni amenyete twathikiriria na twekira undu ucio twaigua thiini witu ni ukweheria focus iria twinayo thiini wa mathomo maitu kana thiini wa miturire itu na otoguo wero ni tugereire challenges nyingi muno during that time na uritu uria wari kuo ni tondu wambe umenye my mom together with my dad matikarite maka expect ati no magie na triplets kana magie na ciana ithatu twokire turi kirathimo kuma kwi Ngai na riria twokire otoria we ria muciari kana mutumia wothe ara expect mwana ni agia na mehaririria magukorwa kiamukira mwana uyu uhoro wa kumurera na uhoro wa ki maundu macio mothe no rugwenda wone it was such a surprise ni amukira mahatha matatu hari kurerwo gwitu ri ithu twakora hindi ya bado kuri na mathina maingi and I want to tell you hey demwe madirikanaga together with my brothers and this is a true story ithuĩ twĩ primary tukithomeire day school twĩ primary ni twaumaga tukaheo ithaa ria guthie ranji tuthie tukaria ranji na ria twakinyire ranji mucii twathia ranji tucoke thukuru ni twakorire gutiari kindu kiari kiruge na tugiciria no twaruke na hau kianda tuone kana ni tukuona ngwaci true of God twathire tukianjia kwenja ngwaci kwa mundu itekugweta no ngwiciria rake angirorera no aririkane uria gwathire okay ithui ma ni twenjire ngwaci tukarie tucoke ria twenjire ngwaci mutumia watukorire aha ni tari gutugiriria atugiriirie aisia ya ngwaci nake mwene ma aigua guo agitengera agiuka reke njuge twatandikirwo wega muri atatu kana muri turi atatu kinajoria mane twatandikirwo wega etuka ni twathukangia mirio no ni maragwira twari nayo I can imagine those days na no nyenda ora gucokeria ungi wari mwendia wa nduka gwitu twamwitaga tata wa Njiko my dad agiathire acererwo aumite gwetha oka mucii ni twetumagwo nduka regardless of the time na tata wa Njiko ni ahinguraga nduka ona ukinyite thaa 5 kana thaa 4 atigirire ni endia mutu kana endia kindu kiria kingi na tutingiriganirwo ni wega ucio no ni kuri andu angi still mageragia kuonania atiriri uhoro wa muciari kana mutumia kurathimwo na mahatha matatu ri kurereka kwao ri gutingihoteteka we are here to prove
that kirathimo kiothe Ngai aheanaga Ngai nĩabuataga kirathimo kiu na gutigirira kirathimo kiu ni gĩakinyanĩra ũrĩa Ngai endete tondu tiga nĩ Ngai we mwene tutingire haria turi umuthi na ingo ciothe twaririkana undu ucio tuigaga wita a testimony na nikĩona tukiandika those episodes niguo tuote kumiriria mundu ungi ringi muciari wagiire mwana akianjia gutharauriwo ageire mwana kana akigia ciana andu moragia ciana cigathoma atia ni kuri undu mwingi enda kumomiriria naguo ndimere wega ati Ngai ucio waheanire ciana icio na Ngai ndaheanire ciana icio cigatuika thoni aheanire ciana icio ikorwo ire kirathimo na koguo tikanage na muciari ugecokia ni uri andu aitura kana andu mararia ati mucio cio ciana ciake itarie ni iguthoma kana ciana ciake ciikarire atia no gugota ciugo icio ciaririo ni mamu ati ni wega ugatiga gutuma gutu gwaku kuigwe maundu maria tu mari maguthukia ngoro na mamwe mari magukuhinyiriria no makiria ta gufocus na kiria urenda thiini wa muturire ciugo cio iyo mam amwirire hindi yo gatiga gufocus no ugetwo na ndunaigwa ni cimuteithĩtie muturire-ini ni tuteithĩtie na njira nene muno na ona makiria kucia apply thiini wa miturire itu tondu umuthi ingo ciothe ndenda gwika kaundu okorwo ni ta thukuru tocio tuhingurite thiini wa Kandara ni twathiaga tukatungana andu magatwira atiriri starting such an institution ti undu muhuthu na mutingimiki kwina mundu atwiraga mutingimiki muremire kuria murabundithagia ni mwathie but also again tukeririkania o ithuĩ enye tukerana ati no ni kuri ciugo mamu atwirire atwirire nima tutikanae gutuma matu maitu magie na horo cia guthikiriria maundu negative o maria tu matangĩtũteithia uguo ni twirituite guthikagiriria maundu positive maria mari magutwikira hinya na ni tuhotete ona ku apply ciugo icio thiini wa nyimbo citu rwimbo rwa Karũrigi turaiga ati tutikuthimwo na Karũrigi ni tukwarama twambe tuhutie rwimbo rwa Karũrigi ni undu wa uhoro ucio no nginya twarame rwimbo ru ruthiaga atiriri Zakaria akiona mundu agweta Rũrigi agithie guthima Jerusalemu muraika kiumira akiuga ndagathie tondu Jerusalemu ni kwarama nindareganie guthimwo na Karũrigi tondu kioneki giakwa ni kinene uria nie ndirakionwo umuthi tiguo ngakorwo rucio tondu rucio nie no ngwarama munabi munene ni nie ndirathire njaririe rucio rwakwa na rurimi nyanirire njuge ati ndikuuka tondu kioneki giakwa ni kinene nindareganie guthimwo na Karũrigi tondu kioneki giakwa ni kinene uria nie ndirakionwo umuthi tiguo ngakorwo rucio tondu rucio nie no ngwarama no ni hari gibungo twikirite haria mwisho giko na ki muno ria turoiga ati tuoe moko na iguru twanirire niguo maigue mundu aranira niguo aiguike niguo uiguike twenda kuona tuiguike atiriri nginyagia na riu ri tutiguthimwo na Karũrigi amen kio ikaigua atiriri tobe toine tuhutie kiu nĩgetha twanĩrĩre maigue atiriri ati tuoe moko ithuothe twanĩrĩre tuge matigũtũthima na Karũrigi twararamie hema na cioneki citũ tondu rucio no tukwararama nindareganie guthimwo na Karũrigi tondu kioneki giakwa ni kinene uria nie ndirakionwo umuthi tiguo ngakorwo rucio tondu rucio nie no ngwarama kiugo nikio kiu ati tukwanirira niguo hingo ciothe mundu uka gukuhe negative word ya gukuonithia ndungihota biacara iyo urenda kwanjia you can't make it reke ngwire hena kiugo kingenagia muno thiini wa Nehemia 6 maandiko moigaga atiriri ati mundu gwitwo Nehemia magithii gukiria ruthingo rwa Jerusalem Sanbalati na Tobia makaria makamwira inyu Ayahudi aya mutari na nyama ingihura mukuari mugwiciria no muriukie ruthingo ruru na muthenya umwe no mundu gwitwo Nehemia na Ayahudi makerana ati thiini wa murango ucio wa kana
ati na ithuĩ nĩ twaiguire no tũgĩkirĩrĩria gũthaitha Ngai mũno na nĩ tondũ twarĩ na wendo na nĩ twarĩ na wĩrutĩri wa gwaka rũthingo rũrũ rũkĩrĩka na rũgĩkinya harĩa rwendagwo rũkinye. No thĩinĩ wa mũrango wa 6 rĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia akaigua atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ atũmĩirwo nĩguo magũre guoya. No mũndũ ũgwĩtwo Nehemia confirm akauga atĩrĩrĩ atĩ na niĩ ndiekire ũrĩa mendaga no ithenya rĩa ũndũ ũcio rĩ ndamerire niĩ ndikũgũra guoya. The same way ati ni wega muno makiria kunyitaga maundu maria positive maria tu mari magugwikira hinya maria megutuma muture waku uthii na mbere wage gucoka na thutha ugifocus kiria urenda njata ciaku cia irathimo kiria uratengeria thiini wa muture na at the end of the day undu uria urenda ukinyanira thiini wa muturire. Yes, amen kwanza he gifungo kiu gia keri ndaigwo kiuga munabii munene ni kana yes munabii munene ni ena muhari ukoragwo thiini wa Proverbs chapter 18 verse 21 mandiko moigaga atiriri gukuona gutura ri kwi hinya-ini wanyu wa rurimi. Ngimenya atiri so I can declare a word nekorwo iri effective thiini wa muturira wakwa. You don't have to wait your pastor to come and prophesy for you ati akugutegia ati niguo oka ati kurathira muturire waku. Always make a declaration prayer. Gutiri kindu Saitani etigirite na thu cia kiroho ta mukristiano weiguite na mukristiano arahukaga rucini kwende yani ku declare na ku make the prophetic prayers sikonie muturire wake. You can imagine waking up each and every new morning ukaratha no kwanjiriria kuga atiriri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni njue ciana ciakwa ni iguthoma ni njue ciana ciakwa ni iguthie kunene ni njue biacara iyo yakwa njigite ni kuhinguka ni njue ni ngutherema. Just imagine rwimbo ru twina rwa karurigiri ni declaration ati ona kuhuana oroguo ri tutiguthimo na karurigi tiangi maratha ni ithu twa make declaration. That is our prophetic prayer that ona kurituhe we know rucio rwitu ni runene gukira umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah ribakonda hey ndangigwa ngirikira kurikira Anthony ni uri ndwara matu-ini we hoire muti gikoragwo muri andu ake numu na gikorwo uguo niguo turaigua nati tutire turakinya session ya mahoya kana kuhutia ri tucokanĩrĩire hamwe ri hwaĩ-inĩ tucokanĩrĩire hamwe ri no toguo twacokire hamwe tukiuga tutiguthimwo na karurigi ri ugekira mundu ucio ungi hinya tugacoka tukahoya hamwe tiguaga tukenete muno makiria. Yes, na mwanjirire no nginya muhoe mwi hamwe ithu kuhoya tuhoya twi hamwe itha hwaĩ-inĩ kana kiroko turana gukira ni ithu tukiranagia na kuma tumaga hamwe muri othe muri atatu twagwa bara mundu akarorana kuria gikoragwo mundu witwa Mosi akarorana guku na mukarorana guku guo. Wow, that's so good. Kiugo ndeigua ta kugo mwena uyu mwana waka kwina maguta muno no uyu ni muthinjiri Ngai nyajagia nikio ndeigua mwena uyu ni kurituhire muno thiini wa hena episode yeho I think no tu iyo ndirekirwo online irerethera uria twakurire kiroho na haria thabari yambirie tondu ithu twanjirie kuigua twina that calling kana twanjire kuigua twina undu wa ungai thiini witu class 6 mwena undu ucio wa ungai wa gutungata Ngai wa gutungata Ngai hindi iyo ithuiri ni kama tu kiumungu tu tondu ithu aria angi magithoma mabuku ma CRE mahituke ithu tiathoma tuhituke twathoma tutauku mugie no utauku ucio twathoma I think Anthony ne kurikana ringi some of those books those names My New Life in Christ. My New Life in Christ na mangi maingi from there ningi twakinya secondary school tuikorwo ningi twi much spiritual hindi ne twahota hindi ne tweka nginya Bible correspondence certificate yani ya Bible study na kuria mundu twahirwo mundu certificate igiri na hindi iyo riu ni twahota hindi ni tukoretwo ningi turi andu very much prayerful and twajie nginya go conduct deliverances inyewe twajirwo ni Anthony hindi iyo riu ni twahota guthurwo turaamire ona CU leaders thiini wa Guthuru Secondary School na hindi iyo muthenya umwe tutigitwo although episode ni tugwikira
muthenya umwe tutigitwo niguo tuonire tuhoere thukuru because tulikuwa tunaona mambo ingine ambayo inafanyika shuleni ni kama kuna mambo ya kishetani ambayo inafanya kazi. So hamwe na CU leaders aria angi tugitigwo tuhoe, and from there oria twajie kuhoya watu wakaanza kuongea in tongues nginya ithuiho. Actually the first day yangu kuongea in tongues ilikuwa hiyo siku. Na by that before niongee in tongues nilikuwa na provoke wenye wanaongea. Sasa amaje kwalia ni thaa cigana. Actually ni kama Mungu hiyo kitu siku unaenda kwa mdomo yangu lakini nilisema tu kimoyo moyo. Haya kukaa ni hao niho ndajirie kuona kuigua pia mimi ni kama nimeanza kuongea zile tongues. Ndaje kwalia tao. Uko kuma hĩndĩ ĩyo ugutie mundu ahotire go control. Hĩndĩ nginya twikane twakinya thaa 2 thukuru na hĩndĩ no tũrĩinuka tondũ nĩ day school. Na othe andũ arĩa makuhĩrĩirie cukuru mathikĩrĩria maigua tarĩ mikora yũkire thukuru matiramenya koguo metire borithi. What do you mean? Metire borithi kuma tondũ maraigua no inegene. Maigua inegene koguo metire borithi kuma Gabati. Moka tondũ harĩ na twarĩ anake na airĩtu. Borithi okĩra me ũtũrĩka twambire kũrumwo tukĩra ici nĩ thaa cigana mwanake na airĩtu ici hapa mnafanya mambo yenu. Na kwa marutete fulana ngoma tugĩtwo na blouse. Sasa ukaweka borithi cia turuma life. Sasa angalia kama huyu hata hajafunga ni kama wamemaliza tu sai. Ase Ni mareke ngwire. Borithi magĩtũhahithia na magĩtwĩkĩra bĩngũ. Ndio matwĩkĩra bĩngũ rĩ. Ni no ndĩrahoya thĩinĩ wakwa ngera Ngai na tondũ we nĩwe ũyũ ũndũ nĩ ndetĩkĩra nĩ tũthire against the time no nĩ twĩtũreka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ matũ understand magĩtũruta bĩngũ na magĩtũrekereria no thĩiria matũrekereirie tũtingĩahotire kũinũka. Koguo twethire kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ tũrarĩrĩre. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ ngũrika twararĩrĩire kanitha wa Guthũrũ Pefa Church. Kũ nĩkuo twathire kesha. Tũgĩthiĩ tũgĩkoranga kwĩna gakesha communication. Kũ nĩkuo twathire kũrĩkĩrĩria kũhoya. Koguo nĩ twacokaga kũinũka rũcinĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Yeah. Wow. That's so encouraging. Nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩkũra kĩroho na kuma hĩndĩ ĩyo mũrĩ anini wanjĩra mwambĩrĩirie mwĩ class 6. Na no inyuothe atatũ nginya mũndũ gwĩtwo Mose. Ithuothe tũrĩ atatũ kuma twĩ class 6. Tũrĩa tũkugĩte twambire nginya gwĩka igeranio ingĩ twetaga Goded Us, ibuku rĩetagwo Goded Us tugathoma ibuku rĩu. Tũgĩcoka tũkĩheo certificate cia Bible correspondence certificate. Koguo tũgĩtĩa gũtaũkwo maũndũ-inĩ ma kĩroho. Tũgĩcoka ũhoro wa kanitha kũrĩa ningĩ tũkugĩte twatwarirwo nĩ our grandfather. Kũu nĩkuo tũgeria kũingĩra ikundi-inĩ cia wini cia kanitha-inĩ tũkĩamba tũkĩingĩra nginya brigade. Tũgĩcoka tũkiuma brigade tũkĩingĩra youth. Na rĩu tũkoragwo junior youth. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ junior youth. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ ĩno ĩngĩ ya young choir ĩrĩa rĩu tũkoragwo nginya thaa ici. Haya rĩu nĩ inyuĩ nĩ mumĩte youth? Rĩu tumĩte youth twĩ young choir. Young choir atĩa na mũkĩrewa na youth bado? Kana tũrĩ o age set ya youth. No ũkona rĩu kũringana ũrĩa hihi gũbangĩtwo rĩ ũgakoraga angĩkorwo arĩa me thĩinĩ wa youth nĩ andũ me form 2. Na rĩu no Anthony nĩ mũndũ rĩu ũrorete gwĩtwo mũthuri. Mũrorete gwĩtwo imagine Mose na kairĩtu ga form 2 harĩa nĩ ikinya rĩa hero kidogo hiyo mahota kũrũndwo na kairĩtu tu ũrĩa thikũ citoroka na energy. Nĩ ũkona Mose thaa ici rĩu ana ihenya rĩa kairĩtu karĩa kũrũgarũga rĩ matingĩtwarana. So rĩu nĩho gwitũ wakinya ka age keho rĩu tau arĩa maraingĩrire thĩinĩ wa marriage soon kana mena mĩaka 2 3 4 andũ acio rĩu nĩo me thĩinĩ wa young choir. Na arĩa hihi makuhĩrĩirie kũgĩa na mĩciĩ ta inyuĩ nĩkĩ mũtarĩ mũragĩa mĩciĩ na nĩ twatiganĩrĩire nĩ mũgeka ũhiki ũmwe wa kifahari. No rĩu ningĩ ndĩracoka ndĩragĩa kĩeha ndona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ tũgeka ũhiki wa thiri private wedding triplex ta inyuĩ. Private wedding. Why? What happened? Na niĩ ngiuma haha last time ndatigĩrĩire shall do a big wedding na mũkĩnjĩra akiona airĩtu anyu metagwo Karo metagwo othe marĩtwa mamwe rĩrĩa mbere. So gũcoka kuona online atĩ we will have a private wedding. Nĩ harĩ na kaũndũ ta kau gakĩgwetwo na
reke njuge ti affirmed that igukorwo a private wedding but also again ni handu hakinyaga andu makarora miena yeri Mwikuyu ngiria atiriri ona rumwo ni nyoko na kamukwa akora murarumirwo ona ti mundu murume no reke njuge twanarumwo no korwo to nyoka no ngwicia ni incident kaundu kahana nyoka we tu yohoro kiumburo riu uragitutwara what happened okay it's affirmed that no korwo kuna private wedding okay but also again they are in between the reason being mundu ni aroraga environment maskeria utane kodu ukarora how environment is responding na gitumi kia rigi hage na reciria ta riu rirakoretwo ringi rikiriho ni kuririkana maundu mamwe maria tugereire ria twana korwo twina events na event iria imwe twanekira kundu gutiganite na igatharario na igatutigana ironda nditu muno kana ironda very sensitive yani uhoro ucio wa gutigana kironda utakariganirwo na nikyo ndakwira mundu anarumwo ni nyokari ona akamukwa akora tocoka ningi twagia na uhoro ucio wa kuimagine the same place of which maybe the same people uhoro ucio no ugakorwo uri somehow hard ria waririkana uria undu ucio wathire kana undu ucio uria wekikire no ningi nikyo raiguite hena that kind of a thought no ndire iragituika confirmed ati tha gutuike kana hi no gukorwo kuri uguo but also again niturehoka Ngai na tuthaithe Ngai atuhe direction kana atuhe directive ire yagereire tondu tungihoya Ngai ndangitutiganiria ni egutwonia njira na koguo kwa ndagika ino turehoka Ngai atuhe direction na atuonie njira na makiria ingihoya Ngai oho at the same time atu connect na destiny helpers aria magireire atu connect na destiny connectors aria magireire na at the same time prayer partners aria matwagireire tondu I believe ikorwo ndu ucio no tuike successfully no nginyagia tuiko turi na those three pillars na at the same time Ngai atuteithie gukurana hena kindu gitagwo thiini wa thi ya kiroho gitagwo the discerning of spirits tondu maroho namo ni ngurani kia gitumaga andu aingi ma make the wrong decision ni kwaga kindu gitagwo the discernment of spirits ugakoraga you trust your friend too much ugeciria your friend ndage kuguithia kana ugeciria uri muoyaga ri niguo ahana naturally akaga go fake so kota uko that this is the right person these are the right people this is the right place ya kuhold that thing au ni Ngai munene uguo hothe ni Ngai thabari no reke tuge ni Ngai ningi Anthony tuuga atiri tutigwitikira guthimwo na karurigi the same way ningi tocoka twaririkana cigo cia wa mathari nikyo ndakura it is not yet confirmed ni twathikiririo tuka hari we hora akinya handu e hore twaririkana that yet also again we are not here to give up just because of some other things tutire hani ndu ako give up kana tutayanirio ndu just because of this and this twaririkana oguo ri we are here to declare and make a declaration ati ona kuhuana atia undu ucio no nginyagia uhinge na uhinge uria Ngai endete uhinge tondu ru ni Ngai undu yani uhinge uria Ngai endete ukinyanire na ukenie ngoro citu na makiria ona ukenie aria ringi mari the part of us yes ati ona kuhana uguo ki kuhana uguo ri gitumio na tuge hore ye private wedding ni event ira twaneka kuna watu yani wale wengi ni wenye walituangusha na ngeni aria matwirite just do it I'll just be there nitakuwa hapo ali MC kanali wacha nikwambie unaona ile naona banner twarutite ya ini aria mako perform thini wa launch
ndakwira ni eri hari aini angathateki ndikio takanyona tina uru ni ndukanyona kiria tia ni mundu tumiranitie nake ngoro emuini launching ni tithia tutikona habit ya guthia launching na tikiti ni kitwathia launching ni turirikana kironda na tukaririkana ruo then undu ucio ngi ndukanehoke relatives ona ginya acio andu metagani kuna mtu kuna mwiri ndonira ginya gitrendi mungi orakirira andu othe ni mathiko-ini ndiamonire mwiri ucio aririe true naona at the moment ithe twanjirie kuina pia kuna relative ambao walikuwa against us just for nothing no uguo no wiru taru urakora aingi thini wa event itu I think walikuwa very few, walikuwa sijui 5 na mwikire bari nene the family nene walikuwa 5 I think wakora ona wenyewe ni marahuthika gutugura na kuhura event itu na nyondo wa kironda kiria giatigirwo na ninya ndi gukuhitha maundu mu ni matiragia tukinywa ndawa cia alsas ore no umuthi uyu ona ndagitari ule tuthora kana ni muira tunakaanga unasikia mtu ameendea dawa yani kwina andu mekire kaundu eka kaundu athukie nekenie na atirire maundu make hihi aige mtakuwa mnajua ni mimi nilikuwa nasema ni mimi lakini kuna kitu liguza ndani ya hao watu hutilie physically mentally spiritually kila kitu aliguza naona kegwire naona hivi unajua sasa na unaona kama saa hii unatai stokiwa uhiki witu ni warena kuna watu pia kuna andu matangirara magibanga ura meguthukia ahukia iroto au watu anakuambia ati ona muthenya ucio nini ngako ndi hana nini ngako hau hao watu kama mundu anakuta ku hao watu anakuambia just do it, I will be there for you opa hao watu mundu witwa Mose we riciria riaku na uhoro wigie private wedding ri we ni muikarite thi mugeciria ntuike private wedding na we ni ugukuingira kana nawe uhoro wa private wedding ri tugeciria riciria tare uri otare kwirwo ati muyoki mundu ni murume niguo ura twanehokera nginya andu nginya tugithoma reke njoke thutha hanini nitugaga atiriri ugiwa mundu akakuga na inyiria mukaingira thukuru ninga kwa ndu wa mbere na ninga kula ya uniform day ike na nini ngari hata mwimwe day ike no kihinda kiu giakinya mundu ucio nginya thimo na mungi muhuria thimo ndakoya nginya mungi muhuria thimo ndakoya koguo ningi otora twacoka tuga ria ringi twari na horo wa nyimbo tugika ati horo wa nyimbo ni twatiria andu ingi muno makiria nginya ngi ni maugite asa ni ngayarutira ningako DMC na ni ngako ngitaba ninganyitirira kaundu kana no muthenya ucio wakinya reke ngwira wakinya kiru ta thanya cia muthenya tutari turanjiriria nginya igongona nginya aria maratwirire maundu ri ni matuhitithirie ni macereirwo mati marakinya koguo tukiuga horo wa private wedding ni tukarora riu ningi otatuigite tutiguthimwo na karori aitho tutiguthimwo na karori na riu no turaiga oro uguo tutiguthimwo na karori ni tukwihoka oro Ngai horo wa private wedding tukiuga oko tutikonfirmete no kuga turaugaga tukona riu ningi kwa ningi tariu tungigwa laisi antoko ni tugwika uhiki ungigwa andu aingi manjia kuga ni nganyitirira mwena muna na ni nganyitirira mwena muna na ni nganyitirira hana no muthenya ucio wagikinya andu othe ni guthima thiaga magathie matimonaga mukoraga riu mwi handu hairo tukona koguo tukiuga horo wa private wedding ngire cia turari nako no tutikonfirm yes but eventually no mogwaka confirm nto confirm no nyende kwirona mundu uratwirorera nona andu amaigaga maundu mau ndigira opa watu ndigira maundu macio I'll stop them watu waogope bwana eke ngwire thaa ici kwi mundu ona ithi tugithoma kwi mundu wokire akioya maratathi maitu akihenia aciari itu akimera ati ni ndirenda guthii kumethera handu mbia iraima ndirakwira acokire guthii kwambatia nyumba na mbia citu athiite taithika na maratathi maitu ethaga bithi ya high school wega bithi ithe twe ni twateithika ni twaimira nyumba rabati Jesus yani kwi andu matumagira mahatha maya
ta kindu ta vessel ya gutumira yao ya kuingeria mbeca na tondu our parents they were somehow desperate just because of the situation ile yari kuo ri ni igwa mundu ibuthokana kwa kaigate hi na kwina basari ho iraheanwo kana ndi igwire hena NGO fulani ira support andu guthoma na koguo magoka muci mundu ni eguka na akanyitwo geni muno hwaini tutikire hau turakiona agetia document citu yani agetia uhoro twigie ki we riri ringi kengwire muthiathiyangite na igwa hindi aratake advantage tundu kindu kia mbere muikarite mucio wiki ta igiri kuma muingatirwo bithi uguo aragerera njira iyo muikaranga mukigera hake mwakora gate irekirwo kana mwakora mwakora bata kumbe ni mbeca cia triplex ndiakwira mwakora bata mwacoka ningi mwakiuria mugeci atireke tukimurie no ko ni kwakia kana tukimenya haria maundu makinyire mamuria kamwe riu ri inyi ni mwetagire mwira koguo na ndarathia kaheo bia goka kaiga gutinagira hata rudi riu na rena maratathi manyu ni riu ni ahuna na ni ekati riu kumanagia na hau ri mugeci mukimurie mwamuria kaigwa amwira riu ri inyi ndiamwirire muhorere no ndumurahorera ciana ciake ni cirathoma mundu ucio mwako ni urambata mugicoka guikara ngari mukaigwa ati hena NGO iraheana kana na ni yarekereirie wicoka guthikiriria ri uguo na ni ri nywe mwari muthie mwikirwa ki but let me tell you nake ngai ni ngai na ngai ndahana mundu ni kindu kiria kingenagia muno ni ati ngai ni ngai na akoragwo hana uguo atari ni tondu ungika mathabu ma mundu wikire andu mathabu muno no wone tu ati ngai tu nowe uri wa kwihokeka tondu but also agitucokete kuona thutha ucio ndukan hena mandiko I think ndikana thiini wa Ayubu murango fulani yuaga atiriri ati ndukana kunyanire mundu niguo wigune we mwene na mandiko mugite aria mekaga uguo ciana ciao ni ikora maitho but I tell you ndiarikana muhari ucio ndiarikana muhari ucio specifically but ni thiini wa ibuku ria Ayubu yuaga atiriri ati andu aria makunyanagira andu aria angi niguo megune o ene ciana ciao ni ikora maitho no ringenda kwira andu ndukaneke mwana wa mundu uru ona kana umuhuthie ona ikorwo mwandikite ta shaba boy gwaku kana wandikite muiritu ucio ta maid gwaku uteki advantage ucio uria muiritu ucio hana uria mwanake ucio hana uture uherithitie mwana wene inamia ni njiraga andu nangi mahunjiria wena andu nao mako maruite andu magatwara andu thi to such a point maruga savasi na nyama na makaruga githeri giki kiarugwo ri ni kia andu agibarua na matithikagirio maingire nyumba merago igaya varanda agakunia kauma nako ugakiara haria agaikarira ugacoka ukamunengera githeri na at the same time kwaje ugacoka ningi ukamwira atiriri thio goka rucio ningakurihaneria na cia rucio na tinda gwaku I want to tell those people mundu wothe kunyanagira mundu uri ungi niguo we mwene egune kana ni ciana ciene uthukiti kana ni ciana ciene uthireire kana ni ciana ciene wikite uria wothe wikite ni undu waku we mwene ririkana wathi urihagirwo thi na ngai witu maitho make matire njereri maitho make ni mari na hinya wa kuona na koguo reke njugi ati mandiko niguo maraba makaigwa ati nacio ciana ciao ni ikora maitho ni kuri mundu wa kiria ciana ciene uru nacio ciana ciake umuthi uyu iturite slaves cia bangi urefi na indo iria ingi just because of a small mistake that you did ni undu wa kindu kinini ringi wekire uguo ni undu wa gaciringi kanini ringi wekire uguo ni undu wa kindu kinini gitangia guteithia na kindu gitagituritie nginyagia umuthi uyu na ringi kwahoteka mathina maria mundu aragerera reke kwire edika ni uwi maundu maingi they are very much spiritual mandiko akiriguo mafama otogo mandiko spiritual every success begins in the spiritual realm and also mundu angihitithania thiini wa the ya roho ri what do you ureciria gugucoka guthia atia mugaru wa success ni go fail oguo hingo ciothe guti kindu kiega mandiko moiga ati thiini wa ibuku ria Filipi ati ni wega wonage mundu ucio ungi ari mwega gugukira we mwene
ndige kweyona ni mwenyewe ndi mwega Maandiko na makiabamaga makauga atiriri ati we Jesu Kristo ni gwicuma ecumire unene wake akinyihia no menye oguo ndundi akura na wandu athi ni mari kiriganiro Jesu kwinyihia gwake ri monire ni oka level yao makianjia kumutuira mata the same way Maandiko niguo mabama makaiga ni wega muno korwo kwa maithana ni mega korwo kwa hotekari ni wega wonage na maandiko macio makao mandikitwo ni mundu ugwitwo Paulo Paulo andikite mabuku maingi muno thiini wa Biblia thiini wa New Testament na aritie ciugo cia gutarana akauga ni wega wonage mundu ucio ungi ari mwega gukira we mwene ona mundu ucio wandikite gibarua ucio rokaga gibarua wona mutumia utari kiene sababu ucio rokaga gwaku ni mundu abata muno maitho-ini ma Ngai na wonage ni mwega ona atari kindu ona atari mbeca mundu ucio ni mwega na ni mwagiriru mbere ya maitho ma Ngai na Ngai arora ona andu othe meiku regardless of your level ni tondu Ngai arora ona andu othe mari ake wendo wa Ngai ni umwe na twendete undu umwe yes Amen. Nginya ndaigua ni kurenda kura ni kiugo ria giukite na njira nene tukirekereria ni tondu ndiona mwiroreri hi ni kundi ndigwa gukita tata uguo ri ngwenda kiuria giki nyambe ndigitengerie kwi mundu uwikaine ta Mose tucoke haria uguo uhikine haria uhikine wabe ndariria atiriri mwe triplets na mundu agika uhiki no nginya korwo na andu aria maramurugamirira metagwo atia best couple riu inyo muka have whether best couple o mundu wake kana what will happen now oria tungika uhoro wa kugia na best couple thini wa uhiki witu reke njuge ringi no tukorwo ringi na best couple o mundu wake handu ha kugia ringi no mwe na turi atatu no tukia ringi na wakona best couple wakona best couple no wakona best couple yes how no hagirire yeah. What do you think about it? Ni no njuge uguo tondu turi atatu ri ena bata korwo na atatu tondu no uhiki uyu hihi uhiki ugakorwo wa muthenya umwe kugiakinya ni ugakorwo hihi ugikwo tondu tugire not yet confirmed ko ni kuga tugakorwo mundu agakorwo na best couple yake na ni undu wa kuhuthia nginya wira muthenya ucio na igikahika mbere mugakini consider data best couple ni rona to ukurathimwo mbere kana aya ni mambia kunjuria nani no me ani haria muga atiriri kugigakinya ni mugeka uhikiri ni gugakorwo na best couple acio ungigakinya ni gugekwo na tondu muiga mutire murakone family nikio ndaiga ingikahika mbere no anyita nona eni kana ti undu wi mehaririria-ini asa nyari uhoro wigi mahatha nyati mwaka ni mwaka uyu ngiturorete no ti hinda rioikaine ayo niguo mugeka uhiki mwaka uyu ngiturorete no ti hinda rioikaine uguo agiko ni mithako yaku guthaka uthake in between ni muhoyagira by the way mwena ucio Anthony mutungatiri witu tando ndirikana mahoya-ini na no nani no ndirakienda kukigia mucio ngauga atiriri mundu uyu wa mohoro muthenya umwe atirisi agakirehwo ni cameraman mundu wake macoke mainuke hamwe ona tiga uguo o agituikanagia weru agatuikania o weru athia tuikanitie na gatagati-ini oroka uri tondu nyo no gituikania gwathie nginya Mombasa ndakirora ngona kundu ku rathianga to kuru na riu ningi gakiona to gutua weru thio utuite na ringi ukiumia orona kirathimo giaku ku kia muthuri kia tari tuhoyanagire muno no andu anyu tuire mau ni mahoya maingi na gwikara ugituritio thingu tondu ningi ungikihoya Ngai undu fulani na nduri muthingu nduraturio thingu hau ni akuona hino riu no inege ni urakorwo kimumikira and so no wega Ngai agituteithie guikara tukiria thingu na ehokeku muno makiria nigetha gakihingagia meririria ma ngoro citu heno ndu ngwenda kuga ndie kana ni Mose kwenda kuga yes no rocio wa uhoro wa uhiki witu iga koguo o ta uria tuiga ona ithui we no tukene muno ngikorwo best couple witu haleluya
Koguo mambe muhoe nyone mundu nä twiga nä tå kå hoyagä ra koguo twä na mwä hoko å cio nä gå tukä wa gå kinyanä ra mwathani arogocwo ä wahoya Ngai ndä nä kä o Ngai manä akå heaga bata nä kå hoya wä na kä rä gä rä atä å ndå å cio nä å tuä ka wa gå kinyanä ra no å ndå wä ho nä atä rä rä eventually no ngoka å hiki wanyu na inyuä no må goka ona tå ngä aga korwo twä best couple wa å rä a å ngä rä å hiki no nginya tå goka keki no nginya mtazamaji nä ngagwä tä ra må cere no ithe minteme twambe tweterere wa triplet nä getha tå kamemerekia kana atä a no ndahota kwamba gwä ka mbere ihinda rä a triplet ngoro tarä ngä he handå nemereirwo kå remererwo njage gå ka kore we wä handå rä gwä two igä tå keheri-inä andikwenda ndeto icio nä mwerekero å ngä no Ngai no agagä kinyanä ria merirä ria ma ngoro citå koguo niä nä ndä ramå hoera må no no andå anyu matikä rä o kuo wega tå tå karo twanyu kä moco wateka Mose by then wame unajua by then siku hizi soko ni chafu no wega kũria tondũ siku hizi no wega kũria tondũ njue siku hizi nasikia ukio soko ni chafu no tuge nĩ tũreka wedding private wedding tucoke tuigue kidogo ng'ania rĩ nĩ araretirwo down athire thoko mwena wa Gĩtũngũrũ koguo no maithori araita reke njuge atĩrĩrĩ currently I don't have to break me. Okay, currently ndikuga hena ũndũ ũcenjetie ndikuga hena ũndũ ũcenjetie tiga atĩ gũtikiaga changes here and there na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akũgĩa na njũndi ya mĩaka yake atĩ mwathĩke kora menya ũrĩa ndĩrenda kuga njũĩ nĩamenya ũrĩa ndĩrenda kuga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũgĩaga na changes gĩtũmi kĩa gũkorwo kwĩna courtship na gũkorwo kwĩna ihinda rĩa gwetha tondũ ihinda rĩa gwetha rĩkoragwo rĩ serious tondũ wethaga kĩrĩa ũraigua nĩ gĩkwagĩrĩire na koguo kĩrĩa tũrahoya Ngai nĩ atĩrĩrĩ before now the time ya ũhiki Ngai akorwo atũnete ũrĩa twagĩrĩire specifically Anthony akorwo anete yani na nikĩndĩ ngũria atĩrĩrĩ it's all about now prayers ũgakorwo atĩ nĩ ũrathaitha Ngai akũnengere ũrĩa kwagĩrĩire when we talk about ũhoro wĩgiĩ kuga atĩ nĩ gwetha ndĩretha na wagĩcokanio ũkaiga atĩ wĩ thĩinĩ wa courtship nĩ ũhoro wa kwenda kũmenya mũndũ ũcio ũngĩ wega mũtaũke endaga atĩa na no nginya ũmenye atĩ mũndũ ũcio arakaraga atĩa ariakaga atĩa rĩrĩa arakara angĩkorwo arakaraga kwao agacamũra maĩ agaitĩrĩria andũ na mĩena ĩno ũguo rĩu haha hendaga Ngai mũnene Anthony maũndũ maku nĩ macenjetie kuma kwĩrĩgana ũyũ nĩ Anthony we nĩwe Anthony Ngai ndeciria ona nĩ ndukanĩirwo Anthony koguo nĩwe tũraiga mahoya-inĩ Anthony nĩ arabatara nĩ gwacenjirie kũririkana nĩ gwacenjirie ti ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo although nowadays nĩ ta gũcenjetie kidogo ũrakora yani nĩ ta wendo the term wendo kana rĩtwa wendo tarĩ rathiĩ rĩcenjetie definition ona rĩu tũrĩa twa-divainaga atom twĩ high school wahota gũkora rĩu ta gũgakorwo thikũ ici ũrĩa makĩ-divainaga rĩu wendo anga ũracenjia na seasons na mahinda ũrĩa kũrathiĩ na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ a take time agĩkagĩa mũciĩ kana ũngĩkaiga nĩ ũyũ ũndũ wa mbere nĩ kũmenya ũrĩa ũracagũra ithuĩ tũtiũkĩte kũgeria kĩhiko hakwa he kĩndũ ũthũire nĩ divorce hakwa niĩ mwene ndige kwaria haitũ ta mahala hakwa niĩ mwene nĩ thũire divorce ta rĩu thaa ici okorwo ta rĩu kwĩna andũ hihi mahikanirie twathomaga nao kana andũ twacanĩirwo hamwe nao ũkaigua mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ athiĩte divorce ekĩte divorce ta maita ta matano so niĩ nĩ thũire niĩ nyendaga ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe tu Ngai akahe ũmwe tu ũrĩa Ngai amuĩte nĩwe
na mtu kirathimo thini wa muturire wako na ni nduke kirathimo thini wa muturire wake ati gutikana kinye handu tugie na divorce kana kuge na ndigano iria cia happen kana iria cianikaga koguo nikio wonaga rimwe ni turate time na na hihi thaici no tukiwe hatigiko hari utheri na ru no observations na undu wigi courtship ukimenyana muno makiria ni thana tungigakinya haria gutikaiga mundu akaiga ati nie ndiamenyaga ndioi ndierito so yeah. Wow, not all the gwa makiuga ni next year. That means Anthony have been seeing someone so kuona kuhoya tukuhoya Ngai nigetha maundu magiuke magirite ndona murimi angianjia kwaria horo wa mbura koragwo harairie mugunda exactly koguo njugi atiriri horo wa courtship tikaida gaitheru tondu korwo ni uramenya urakorwo ugicagura other life partner mundu ugutorania nake muturira-ini waku mundu wa hakuhiru hariwe koguo horo wa kugia na courtship ni kahinda kega muno ga gucagura mundu uria mukuhota gutwarana nake rugendo rumwe thini wa muturira waku yes. Wow, thank you so much. Na tukurikirerio hau uheane ciugo ciaku cia muico na 30 seconds nigetha tukorwo tukirikiriria. Otori ngiuga hena ciugo tugire ati ni tugire ithui hakwa nginya ne tuinete rwimbo tugato tingetikia guthimwo na karori ona aria maratwirorera mafansi aitu ona tungimera matikae guthimwo na karori andu gathikiririe ciugo cia andu aria marakwira hana ati ndungihota gukinyaniria kioneki giaku ndi tumite hanene na haria tukinyite ne Ngai na Ngai ucio no turagoca hwaini wa muthenya wa umuthi koguo ona matigakue ngoro mathie na mbere na kwiyumia na Ngai athie na mbere kumahe hinya ati ona hari kandu karia gothe urenda gatikaga gukinyanira kwa hinya wa Ngai nege gukinyanira ona triple computer college ne tuuga ati andu maugaga ati tutingihota gukinyaniria hau kwa hinya wa Ngai ni tuhotete kuhingura thukuru na ina aruto aingi na andu ni maragunikira ho no horo wingi computer knowledge ona we na kioneki ndukae kwira na kwiaga ho ati kwa hinya wa Ngai undu ucio ni gukinyanira. Thank you Musa witu mundu witwa Joel you are parting short ni undu urigiwa ni atiriri ni njire mundu hau ina mwana itha ni mwana umwe itha ni mahatha itha andu ni mamwehereire hihi uria mareraga nake ni amwehereire ndimwire ati ndio kiria akuite na kiria araharera so fata no kwiyumia na ndakahoke mundu o na ukana u ehoke Ngai we wiki tondu Ngai niwe ugutuma maundu make mothe magacire na makinyanire undu ucio ungi ni ati acagure arata ake wega tondu arata ake njuge nio makinyite handu tukagia na ngucanio either private kana eno egi koguo andu aria othe hihi ura invite thini wa muturira waku choose them wisely. Oh, thank you. Choose your friends wisely. Ni ngenda kuga ri muturira-ini ri ena rwimbo ruti rurauma nyinete ngauga horo wa gutua matua ngeretie kuga ngaria ngauga atiriri life it's all about making decisions ni kuri andu maikarite wega umuthi just because of making right and positive decisions na ni kuri andu maraikara miserable lives ni undu wa ku make the negative decisions urengenda kwira especially young people aria makina potential ya guthondeka rucio rwao that once they make the right decisions na macoke maige Ngai mbere Ngai ucio ni akumatongoria na ni mekurekereria wega tondu gikeno kia Ngai ni ati ithuothe tukarikia wega na nyende kuga oroho ati kuria Kandara intake no irathi na mbere moka ni megutukora tumaregister na twamaregister ni megukenera ugo ucio megukorwo makiamukira na at the same time tumere twi thini wa YouTube thini wa nyimbo citu twitaga Anthony Triplets mathire megukora nyimbo cio ciothe ona rwimbo rwa Karurigi rwiku matu support through subscribing ona gucia nyimbo citu na Ngai wa muoyo amarathime na meke wega na nitwacokia ngatho ni guka gwaku na ni ndacokia ngatho na ndakena ni gucemania na inyuĩ ringi ngwiraga inyuĩ ni twatwikire kindu kimwe one good family thank you so much mweroreri ngucokeria ngatho cia mwanya ni kwirora video ino ginya hau yakorwo igikinya ngwiraga we ukoragwo wi mundu wa bata muno na nikio ni humburaga ngongo na ngongo gatigirira ndiragikumenyithia uria maundu maragithi na mbere ngakurehera ngano cia mwanya gikaro ta giki kiega muno kia the Triplets tugakorwo tukigayana ugi ni ndamenya muthina wa learn maundu maingi muno kuma kuri the Triplets maundu taroi na maundu hihi ugukorwo ugi practice thini wa muturire waku ngumenyithie video ino tukuoyagira imwe kwa imwe kuma kundu kuikereta 45 Portlands guku ni kundu
kuikene ta Gatumbo guku ni Kandara County ya Murang'a, na niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a nginyagia hĩndĩ ĩngĩ. Bye bye, tunawapenda sana.